Thirikari nene nĩyo yambĩrĩirie kambĩini ya kũhanda mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ, itanya rĩ kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Honge ingĩ na anyiti itemi makoretwo moereire kambĩini ĩno, na ona WASPA ĩrĩa nĩ ngwatanĩro ya kambuni iria iheanaga motungata ma maĩ guothe bũrũri-inĩ, na Thomas Odongo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno. We've realized that we are faced with challenges of water security and water quality due to pollution of the water bodies. So if we don't take part in water resource management, Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rũriĩ wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ manyitanĩire na arutwo kũhanda mĩtĩ ya matunda ĩtanyihĩire 10,000, ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na anyiti itemi angĩ. Gũkũ gwitũ nĩ kũndũ dry, na hĩndĩ ĩrĩa twahanda mĩtĩ, ciana citũ nĩ ciũĩ atĩ mũtĩ ũhandagwo na mwana aka adopt mũtĩ ũcio. Guo twĩna gĩkeno kĩnene mũno ta bengi ya Equity tũkĩnyitanĩra na WASPA kana kambuni ciothe cia maĩ thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha tũhote kũgĩa na gĩtengo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15. With the initiatives iria twĩ nacio thĩinĩ wa county, nĩ tũkoragwo na budget o mwaka ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ monaga tũkĩheana mĩtĩ ya mĩkorobia, nĩ monaga tũkĩheana mĩtĩ ya maembe kũrĩ aikari a Murang'a. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco, Engineer Daniel Ng'ang'a, na ũrĩa ũnyitĩte ũgeni kĩgomano gĩkĩ, akĩranĩra wĩhotori wa kambuni ĩno harĩ gũthiĩ na mbere kũhe mũingĩ wa Kĩharũ na Maragwa maĩ matheru na kũmoria manyitanagĩre. Ta Mwasco nĩ tũkoragwo na programu ĩyo, na twĩna seedling nene mũno harĩa Kariĩ, na nĩ tũheanaga mĩtĩ nĩ tũ make sure gũkũ tũgakũheana Rũriĩ na macukuru marĩa marigicĩirie, o tũrĩa twathĩtwo nĩ mũgathe president. Thirikari ĩna target ya kũhanda mĩtĩ birioni 15. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rũriĩ, Gaturi, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.